nĩ ngatho makĩria no tũcokereirie tũgĩthiĩ ikinya gwa ikinya na ndeto no hiũ na no nginya cikĩario na nĩcio tũraria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Session ĩyo ngwĩciria nganĩ twahũma hanini nĩ ũndũ wa ndeto ĩrĩa yuma mwaki na ĩrĩa tũkwaragĩria, no nĩ kũrora tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ ũrĩa rũgũikara, na nĩ ngwenda ona tũkĩaragĩrĩria ndeto cia BBI tondũ tũtirĩ tũraumana nĩ njũĩ nĩ gakana mwaki no no nyende kũigua ũhoro tũkĩrĩkĩrĩria tondũ break ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ kũrarĩ na harambĩ mũtongoria wa bũrũri ararĩ athiĩ Kenol mũthenya wa ira, ndanahota gũkorwo akĩmĩthiĩ, aragĩtũma Matiang'i tondũ wa mũcemanio ũyũ ũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nake at the same time Deputy President ararĩ athiĩ kũrĩa mwena wa Kandarawe agĩkanja, no gũkĩario he ciugo iraririo nĩ Cabinet Secretary wa Transport Bwana James Macharia, na nĩho ndĩrenda kũigua meciria manyu rĩrĩa ararũgamire aroiga mũtongoria wa bũrũri nĩ egũka na nĩ egũcera na nĩ ekũrugũria miradi ĩrĩa yama, ti miradi ĩrĩa ĩrugũragio kanitha-inĩ. Does it mean nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa Central Kenya tũkĩrugũria miradi ĩtarĩ yama na ũyũ nĩ Cabinet Secretary wa barabara na no nginya ndeto ciothe cia bara igere gwake? Nĩ tũkoretwo either ĩkorwo nĩ siasa kana nĩ tũkoretwo tũkĩhenio rĩrĩa tũkwĩrwo atĩ nĩ twarugũrĩrio muradi barabara ya kuma kũna gũthiĩ kũna? Ndeke gũcokerie tondũ nĩ weka wega na ũrĩa kĩũria nyendete na ndanagwetera haha na ngũiga barabara ya kũndũ gwetirwo Kiambu, bara ĩtũraga na thĩna mĩaka mĩingĩ ĩtagwo Moi Road, nĩyo yumĩrĩte Gĩthũngũri ĩgathiĩ Kĩmende. Barabara ĩyo ĩronjĩtwo maita merĩ nĩ Deputy President, rĩa mbere Kĩmende kuma mũico ũcio, rĩa kerĩ eha Gĩthũngũri kĩa iria. Barabara ĩno rakirwo ya Uplands tondũ nĩ kũrĩkia rarĩka, a very magnificent road yumĩte Ruiru ĩkambata nginya Uplands. Aronjĩte maita matatũ, 3 times, hoodwinking the masses ati arehe miradi. Rĩu rĩ data ĩrĩa ndĩnayo rĩ no ngĩkenjĩtĩkĩria nĩ gakũrehera in written form nĩ ati Deputy President across the country alonchite 234 fake projects na 77 no kaiga sikoretwo Murang'a, Nyeri na Nyandarua. Murang'a, what do you mean by fake projects? Fake project nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndwarĩ budget-inĩ koguo ndo allocate-irwo mbeca to the line ministry. Ndiũĩ project ĩyo ya launchwo. 3 project ĩyo nĩ ongoing na nĩ launched nĩ mũndũ ũngĩ rĩrĩa yaheanagwo. Koguo rĩ we nĩ gũkoka kũhinga kĩbunga nĩ ũhoro mũthii ũrathiĩ na mbere. Fakeness ingĩ nĩ maũndũ matarĩ ho na nĩ kĩraigire uga atĩrĩrĩ CS na nĩ wega ona ngũthomaga mũthii tondũ niĩ ndiragĩthikĩrĩria hau. Aroigire atĩrĩrĩ mũnene nĩ agũka na akambĩrĩria na barabara ĩno ĩrakĩrwo haha Keno gũthiĩ nginya Marũa ya kũgera gwitũ Mũrang'a rĩu tondũ ya Kĩrĩnyaga nĩ yakĩhĩtũkirio tene. Nĩ ũroka kwamba kũronchi bara ĩyo na hena ĩngĩ tararonchi kuma Gacharage gũthiĩ nginya Ũthaya, nyoka ĩrĩa ĩgereire gwitũ. Atĩ hĩndĩ ya kinya nĩ agũka, tiga ici cironjagĩrwo kanitha. Araugire wega mũno, he ingĩ cironjagĩrwo kanitha na itirĩ budget-inĩ, citirĩ appropriations-inĩ na citirĩ ciretio bunge as a supplement. Atĩ ciĩkwo nĩ hagĩa na ũndũ. Mũnene ndangĩũka kũronji rĩera ahenie andũ tondũ nĩ mũthuri. Na ndangĩũka kũhenania nĩguo oneke gĩciaca. No kwĩ mũndũ koretwo na njugaga niĩ ingĩtwo na Supreme Court bench ya andũ acio mũgwanja, njĩrwo ikara haha uge ũguo ũrauga ona ndingĩnyua maĩ. Acha ingĩciruta one by one with evidence of video clips. Okire kĩronchi gũkũ it was fake, hatiarĩ mbeca ta icio. Secondary wĩra ndwarĩ mũthiu na mbere. Koguo ndakuga atĩrĩrĩ project cikoretwo cikĩronchwo fake, ĩngĩ predicate mĩario ya Macharia ũguo wanjũria cikoretwo cikĩronchwo fake na ti mũndũ ũngĩ ũronchaga. No, let's say thĩinĩ wa ministry ya thirikari waigua ndakira ũguo nĩ kũmaka ndamaka. Wani ndamaka. Ndamaka mũno ndarigwo atĩrĩrĩ ta Isaac kuma igua twĩrĩgaire nake ta gwathirie atĩa. No rigwo ta mũndũ kuma igua mwĩrĩgaire nake ta gwathirie atĩa ta agũire na ndwĩrwo kana kĩndũ ta kĩu. Tondũ reke twari horo na yũama. No korwo nĩ kũnyitana na mbũtũ ya ODM. No ũngĩnyitana na mbũtũ ĩyo ndũngĩhona tondũ nake mũcera na mũkũndũ. No na maũndũ marĩa no nĩ mwakuire tene. Tũrenda tũthiĩ gwĩ personality. Reke tũthiĩ rĩrĩ fact. Ici project Deputy President na nĩ wega tondũ nĩ twacigĩra metha-inĩ ara launch parent ministry ĩtaugĩte budget ĩho na mbeca cio kana nĩ mũndũ ũkoragwo
ũkoragwo ũmũkunyeire ĩno bara nĩ ĩgathondekwo agoka mbere Ndũgĩthikĩrĩrie njĩkwĩre. Ona nĩ gũgũcokeria rĩkia. Gũtirĩ hingo deputy president wa bũrũri wa Kenya arĩ launch project makĩria ma rita rĩmwe. Ta hihi kiugo kĩu nĩ kĩraritũhĩra andũ angĩ launch nĩ kuuga atĩa? Launch Kũrugũria na Gĩkũyũ. the official kũrugũria gwa project. Ũkaiga rĩu project ĩno nĩ twamĩrugũria nĩ kwambia ĩno ĩtagwo launching. Mũndũ no oke Ruiru eke an official launch ya barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri. Acoke mũthenya ũngĩ kwa Maiko etwo function nyingi aige atĩrĩrĩ na barabara ya Ruiru Gĩthũngũri tutatengeneza. Tutatenga. Oguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũu ti launch kũu nĩ kũgweta ũgwetete ũndũ wekĩte atĩa. Kũu nĩ kũrĩ kũgweta. Number 2 ũthikĩrĩrie ngwĩre tondũ niĩ nĩthiaga magongona ma deputy president Rak ndarĩ oka magongona ta mũndũ igua kũrĩa makona Ingiuma atĩa magogo thutha na ndire ya nyama. ndekio we nawe nĩ igua kũrĩa makona nĩ igua kũrĩa makona ta gũkũ marĩira makĩrumana ndoka magongona mabata ta mau hingo ĩrĩa twathiĩ function ta icio ateti a kũndũ nĩ marũgamaga maka request twahoya deputy president kana no tũthondekere barabara yumĩte A to Z kuma Hanyira wa Kamau nginya Hanyira wa Njeri. Nĩ deputy president mwĩgwĩtie kana Botia Zak arũgama akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ihoya rĩu rĩerwo rĩa barabara ĩno na ĩno nĩ tũgũthiĩ twethe mbeca na nĩ ndamu promise nĩ ngũhota gũtindĩka harĩa ingĩhota tũtigĩre barabara ĩyo ndĩaka atĩa na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ kũbacta tondũ ũhoro ũcio nĩ wagwetwo ũhoro ũcio budget-inĩ nĩ ambunge ya mahoya bara ĩrĩkũ mahoya bara ĩyo but actual launching ndarĩ athiĩ ona reke ngĩkwĩre ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩarĩtio ũkario kũndũ gũta biũ na ndarĩ launch project ona ĩrĩkũ kanitha-inĩ ndũrĩ waigua. no akorwo nĩ aranĩire ũhoro wa barabara atĩ barabara nda nĩtũkũmĩethera mbeca tokorwo nĩ akĩranĩire barabara nyingĩ nginya rĩu na gũtikĩrĩ bara minister akakĩmaka agakĩrigwo ici ciothe ĩno nĩ ngerekano ĩngĩ ya kũgayũkania rũrĩrĩ na bũrũri mũtongoria ta ũcio gwĩtwo CS Macharia ndaragĩrĩirwo nĩ gũtamũka ũguo kuga atĩ he project irathiĩ kũlonchwo makanitha-inĩ Mũtirenda ma. he mũthikĩrĩ wenjwo kanitha-inĩ atĩ nĩ wa barana nĩ wakiri Nĩ hĩndĩ ya wakiri. rĩu rĩ ũtongoria nĩ ũcio CS nĩ agĩrĩirwo gũtamũka ona hau ararũgamĩte nĩ ha we mwenyewe hau ararũgamĩte agĩtamũka mĩario ta ĩyo niĩ ndionete hakĩtangathwo kana hakĩrwo he marũa we andĩkĩte akandĩkĩra ũyũ wetagwo chief minister Matiang'i akamwĩra atĩ ena kĩeha mũno we Macharia kuona atĩ he project iragwetagwo igwetetwo ni deputy president atĩ agĩthiĩ atĩ nĩ araci launch na gũtirĩ project ta icio No ndwĩka na nĩwe chief minister rĩu rĩ wĩoka haha atuthũra ndeto teyo na ũrĩa Zake kũgwetete na kĩmonimoni innuendo mwĩcirie mũigĩrĩre deputy president rekei tũhe gĩtĩo mũndũ wĩna ona okorwo nĩ mũmenete gĩtĩo kĩu gĩa gĩtĩ kĩu tũheane gĩtĩo tondũ ũguo nĩguo Ngai athanĩte ona ũngĩkorwo ũmenete deputy president atĩa mũhe gĩtĩo kĩu tondũ nĩwe wamũrĩtwo nĩwe mũthure nĩwe wĩikarire gĩtĩ kĩu ihinda rĩrĩa twĩnarĩo Ngai angĩra kũmũthengia hau rĩ no amũthengie no gũkũ kwaganĩra gĩtĩo na njĩra ĩyo nĩ mũratharũria onake mũmwĩrete Uhuru democracy ategere aboti mũmwĩrete president ona aragia kandu gake kaigũra mũtĩte ciugo nĩ kuga atĩa Zake reke ona wakĩingĩra reke ndikĩra nĩkĩarĩkĩ niĩ hakwa ngĩona rĩ tondũ nĩ ũkũrĩtie rĩ mũcemanio ũcio rĩ tũkĩrwo rĩ munene aragĩrwo nĩ gũthiĩ rĩu nĩ ndikĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragiriria thiĩ ndiũĩ kĩraheanirwo nĩ Matiang'i na aroiga atĩ nĩ ara receive international arĩa maroka mũcemanio na nĩtuonire nginya mũthenya ũmũthĩ nĩ hau tũratiga although nĩ ngũkĩongerera ũrĩa kũracokire kũrerwo atĩ nĩkĩĩ kĩragiriria thiĩ niĩ ngakiuga kwanza rĩu tũrenda kũigua deputy president nake rĩ kũratuĩka nĩ arane mũcemanio kũ ĩrĩ mĩcemanio no nĩ aragĩkanjire mũcemanio wake akanjĩte mbere nĩ kũhe president kũmũrĩkĩrio kĩu nĩkĩo gĩtĩo niĩ njĩrĩgĩrĩire angĩgĩkorwo akĩhe mũtongoria wake na gũkorwo na nĩ arathire hanene mũno Naroko
kugia na ngwataniro na andu a Naroko haria ate gukuruhanio na micemanio iyo ndanatharuria gutiri ikundi irokire kunyugutanira ciugo kana ngui hatiri undu ta ucio kiu nikio gitio twagirirwo no gukorwo na kio nie ngoria mundu wa ruthiomi atiriri andu aitu rekei tuikaranie ndundu twicuranie na twiyurie ni bururi turakai wina kioneki ithuĩ rũciũ nĩ tũkarũgama bũrũri-inĩ ũyũ tũgĩe na kĩguni tondũ Ngai akũigĩte bũrũri-inĩ wa Kenya ndũkorwo ũthiĩ Congo rũciũ na Zako na ndũngĩmbũka ũmũthĩ ũthiĩ Canada ta mĩguna wa kwĩguna ndũrĩ na ona no make mũno ndigĩte andũ aitũ nĩwakiona rĩu rĩ rekei twĩyũrie ũhoro wa ciaca ici irahũrwo rĩ cirahũrwo ciĩna mwerekera witũ ũrĩkũ no nũracihũra nĩ gũte tũrate nĩ gũte tũrate wakini nũratũgayania wakini nĩ ũreka nyũmba nene nũratũgayania reke Ozak na nĩwe ngũnengera kahinda-inĩ gaka ndathikĩrĩria wakiri na nĩ woka wega biũ na watarĩria wega na ndeto ĩno yaumĩra wega no rĩu kĩũria kĩrĩa rĩu ndakorwo ndeyũria ndakorwo ndĩ confused nĩgetha nyũmba ĩnyitane na ikare kĩndũ kĩmwe rĩ ĩkũnyitithanio nĩ deputy president twetĩkĩra atĩ rĩu tũmũsupport ithuothe ũguo nĩguo tũkuga gĩtĩ Gĩkũyũ for the next 20-30 years gĩ safe that's one. Two, kana nĩ ithuĩ enyewe twĩcokere kando tũikare thĩ tũ discuss tũranie nĩkĩ tũrenda rĩu rĩ hakwa rĩ niĩ nguona twateire mwerekera harĩa ha handshake tondũ handshake yekirwo hitho-inĩ na tũtiarĩ na ndundu ya kĩama kĩa Jubilee na nĩ kĩeha mheshimiwa wa Jubilee na Zak nĩ aimire Jubilee ndarĩ founding member na niĩ ndiũĩ kana kwĩ mũcemanio wetirwo ngũgũcokeria ndagĩka ĩmwe tu nĩ ndĩranina nĩgetha atĩ hetĩkĩranio atĩ andũ aitũ mũndũ ũrĩa arĩ thũ itũ mũndũ ũrĩa arehe ngũĩ ihinda inene twacoka gĩthurano maita merĩ nĩ ũndũ wake na nĩ atũgia mũno na nĩ arehe hathara nene mũno bũrũri-inĩ tunyitane nake kana tuthie atia kana wa tukinyitana nake tumuigire mikana na tumuhe tumwire ndwera conditions citu ati ndukana nyugute na ndukana coke kiharo na ndukanerugamie ringi tumuhe tuigite mukuru kiru ni twetikira ni ahona ati ni ahona twaigua riu ri hatiari na hau riu nie ngona atiriri hena kironda nene twatihirio muno ni uhoro wa hitho iyo ya BBI na ni atharuria kindu gitagwo democracy tondu nwauna mundu wothe wumirire ngoro guthii gwikia kura na niona ati uri onotai rubeni na kura ati niwe wathi kwamukirwo noe wa muruna waku mwanyitana nake baru ndirapo support uguni ndoko ndegeciri ugo ati ni mwanyitana nake na ni mwaikara ndundu na ni mwahonokia bururi nake niwe aranyugutwo akirumagwo akimagirwo kende riu reke njoerere ni wega no aria ni nyenda kwamba gucokeria kiuria nje gutondo I respect the sanctity of your questions gucokeria gukwira atiriri andu atangatangari they want us to believe na niguo marenda maitũ na tũcũ na mami na guka na baba na kũu icagi-inĩ metĩkie thayũ wa Gĩkũyũ nĩ gũsupport Ruto ũguo nĩguo marenda na kũiguana witũ rĩ nĩ tũikare thĩ tuoe ndarama tuoe tũrĩng'arĩng'a twĩhake coka tũnyue na tũcũne mũnyũ tuge nĩ gĩa kũu gĩtirenda thogithi Ruto Ruto juu Ruto chini Ruto kwenda no ndaiga andũ wewe atangatanga nikio ndaiga andũ atangatanga wakiri go protected mũno tiga nĩ worora go protected mũno andũ acio nĩguo marenda no niĩ ngũcokia njuge atĩrĩrĩ thayũ na ũiguano wa nyũmba nene rĩ ndũpredictate kijuga na Gĩkũyũ ndũigĩrĩirwo gũsupport Ruto tũrĩ othe na ndũigĩrĩirwo kũmũhũra tũrĩ othe na ndũigĩrĩirwo handshake thayũ wa nyũmba tutanoka thayũ wa Kenya wĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tuorire njĩra na tuorĩire ha tuorĩire na mũnjigue tuorĩire rĩrĩa twakararirie mwaria wa andũ a nyũmba na mwaria nĩ ũmwe politically by the way ithuĩ tũthiĩte thukuru mũno na tũgathoma rĩ naona andũ manjĩta professor Thũndũkĩrĩ na PhD njĩkĩte nĩ na njuĩrĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gĩthomo rĩ no ithuĩ tũkararagia but politics is ruthless ona ti ta watho politics is ruthless mundu uria waragia on your behalf ona mutagwitikania nake na nikio tukona rimuru wanu tu na thiri na ki ucio mwaragiririe na niwe munene wanyu iyo turutare ni mundu etirwo Uhuru Kenyatta ni twamukararirie tukimukararia na tugitua atiriri niwe thina
tondu he mundu ngiraria oya hana tangiaria on his behalf ati Uhuru ndagiuga undu twage kurugia tunua being the ultimate spokesperson of the mountain tukimukararia twamukararia ri mundu wetiro Chinua Achebe oigaga atiriri when the center cannot hold things fall apart ni hatwa mukarari uthiete wega muno nigukwira ni hari gucokeria muno No, no, uthiete wega muno riu ri tondu center ni twambia iyo ta center ukimwarakisha nigetha ukorwo na gachance ga gucoka center ino tondu twambia kumikararia na kumenyenyia ri center yathie kugarura uguo ri tugacokio center buru tigatuika ri riu no nginya tukagia na heho tondu kuri mundu ratugucio ndereba thiete yo no rori ragucio na thutha center buru tigituika na tigutuika yatuika ni gutuo yatuo ni andira makararagia koguo unit itu haha na nigukwira ni hatwa mukararirie undu wa mbere muthamaki wa bururi whether in secret or in the open either ari thiri kana ari thiri wari horo wothe tondu wari thiri ni tuonire riria thire kugeithia Raila ri ni turaririkana Njogu no rari guku gitangatha mweri 30 January 2018 the journey of the fallout of this country was due bururi watukanita maita meri na ukaheo ritwa uria riu turaigua na guku Cameroon gukirwo Abazania uria turaigua na guku gukirwo Spain Catalonia uria turaigua mabururi magiatuka bururi umwe tuo South Sudan riu ni atukire ri bururi urari matuku maita meri kurari na bururi uretagwo Central Republic of Kenya headed by Uhuru Muigai Kenyatta kurari na bururi wa keri uretagwo the People's Republic of Kenya ni the People's President na muceke igicurũrio ĩno turonaga reke ndĩmũcokerie magĩcurũria mbica cia mũnene which is also a tradition cikĩhũrithio thĩ andũ makĩambia kuoya magoti na gũkũ makiuga matikũreka organize mũnene mũthamaki okĩririe ũtukũ nyoni njega ya Ngai na this is a miracle tiga andũ matonaga ciama rĩu meciragia no mĩgate kũringwo ciama na thamaki mũnene gũkĩra kũgeithia Raila akamwĩra ũkani tũrarũaga ona tũtioyo na ithuĩ bururi wahorerire ukĩigua nĩ ta mũndũ ũrĩa akoragwo akurĩtwo ũgakuo ugathiĩ ũkahorera nĩ okonya ũguo rĩ orera wakararia Uhuru nĩtũkuorĩire okorwo nĩtũrenda kũnyitana rĩ tũthikĩrĩrie mũthamaki no ngakuĩte aca no ngĩamũgũrũki aca tũmũthikĩrĩrie Raila no Raila ũrĩa kuga rĩ ndũrĩ Raila nĩ Raila arendia tũthikĩrĩrie Uhuru ũrĩa aroiga Raila nĩ Raila arendia ũrĩa egũtwĩra rĩ wakiri na Zack nĩ egũkĩte wega ora tondu wa rĩrĩ Zack ni andu aria ahunjia ega muno ungimunengera kameme no ahote kuhunjia wega muno na ahunjia uhoro wa andu gutiga kunywa njohi no we athia menywe ere andu manywe mai no menya ndinywa njohi mutumia akwa no make muno angĩigua kuwe uhoro ndio ndio handu tunywa thubu nake ngwire atiriri aiga ruriri ruothe uthii waguo wa na mbere ni kugea na mutongoria na kumuthikiriria na kumurumirira exactly ndetikaniria nake mutongoria ucio witu twendete muno wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ekurugama muthenya birikisi na ndari Licoko agatwira atiriri 2022 nie miaka yakwa ni 10 ya uyu turaruta nake munini wakwa nake ni 10 na ndari acokera ciugo icio akiuga sa ni tumuthikiririe aigire king'ang'i bũrũri wothe kĩiguaga Zack hau no campaign ni rally ina campaign rally ni president waigire uguo president ona njugira undu corridor-inĩ kiu ni kiugo gĩa president na kĩheagwo ari aspirant niguo ari aspirant no atuĩka president na magĩthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio nĩngũgũcokeria oro ũcio akĩrũgama agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩndaigĩrĩra ũyũ ngũbia na nĩwe ngũrũgamia kũrĩa kĩbĩra Zaki ũrĩa ũratwĩra tũrũmĩrĩre mũgambo wake anyitwo nĩ mũng'ũtũ wa kĩmbu tũtirĩ nake ũtukũ reke ngũrĩkĩrie nyũkada nyumũre rĩu nyũkada nyumũre ũrĩa anjĩrire oro ũtukũ nĩ ũgũtwĩra ndũgakĩgwete atĩ mũtongoria aragia mũthenya no nĩkĩ reke ngwĩre baba nyu aragia mũthenya maũndũ ciria atwĩra Zack ũrĩa watwĩra atĩ tũrũmĩrĩre mũnene athiĩ gwĩkĩra opponent wa mũndũ ũrĩa watwĩrire how did ndogwete haya okay no wajiririe no kana nako kaiburanio tariu we ni urire sukari we kanua ni uroneka nikio rehire mbaro ucuneo na gutuike ndukurite ndagura atiriri mutongoria ucio wa bururi atwira atiriri hingweria mundu uyu wetagwo deputy president muri muonaga na kuwa gitangata ngai mukamuheaga mathina manyu niwe watwiririe guo ndiguo akiri
hingo ndo tuoka twamwira ati barabara ino ti njega nake atwira ni eguthie gwetha indo waiga ni launch ithe tiguo ira uria heirwo ni munene wake arutage Zak you cannot eat your cake and have it ndujeria na wiki na Zaki ugatwira muhuru tongoria raiga na we ureko mundu uria ru muremi uremeire president kiganga-ini na nitukwenda ndirwo nawe ni ruriri tandu uria we mutongoria wa bururi na mutongoria wa ruriri ritu aratwira twike we ndureka ingihurwo thũ ngiuga ati wetereire hurwo ikothi ithe gweta maundu mau ndakwira atiriri maundu maria mutongoria wa bururi atwirite muthenya tugakora Zak na urara ya ODM ekirori iguru maithe na hati ya ODM tondu ngurutire mbica irora irari ya ready irari ti ya ready ngwenda kugatiriri njogu ngirikiriria bururi uyu wina maundu mena bata muno na ni thiete ngathikiriria kuria macinani na ngathikiriria andu tondu ni thuritwo ni andu ngakora atiriri ona siasa cia bururi uyu ni irathi handu igatiga kwiraia ya kawaida igatiga gushipwo ni uria teti maraiga andu magashape siasa ciao na rucio rwitu na kuria turathie na mathina maria mena makahatiririo ni maundu makagomerwo ni maundu magoti makongerereka andu makambia gwetha njira ya riuriro matari guthikiriria muteti uyu kana mwena uyu kana ki kugo makararia Uhuru no haria tukinyite hatigarite gwendaga turikie tondu twina ndagika ta 6 wakiri gwendaga just mawoni manyu tukiuga uhoro wigie ndiu kana twina clip iyo uhoro wigie wathani uria riu turona thiini wa county assembly sheet tatiga tuone Nairobi uria kuma Neja wa cikaro cia mbunge ya kaunti ya Nairobi kuria mihang'o omothe ithararirio ni ndũgamano iria iyumĩririe kuo iria icũngĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra nĩguo gũthararia gĩkundi kĩa MCAs arĩa makwĩhotorete kweheria mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Abdi Guyo kuma wabici-inĩ. He has gone against the court orders and restricted the speaker from accessing the chambers to who has claimed that the governor wants to kill. It is not possible to continue being a majority leader for a government that you think wants to kill. Nĩgũkoretwo na mũgayũkano mũhiũ gatagatĩ ka MCAs a kaunti ya Nairobi amwe makĩnyita mbaru gũcokio gwa speaker Beatrice Elachi na angĩ arĩa maratongorio nĩ Guyo makĩregana na ũndũ ũyũ na nĩmerĩgĩte kũgeria kwa rita rĩa kerĩ kũhagũra Elachi. Aruna ao nao marabanga kweheria Guyo na marathura MCA wa Dandora Charles Thuo kuoya ithenya rĩu. Jubilee must come up with the caucus. They should vote for whoever they want. And I can assure you, if we go for vote, I'll still win. This is NASA people making noise. They are pretending that the issue is about Elachi. It is not about Elachi. It is about the board. It is about the corruption that has been happening on the board, and they are fighting back because they know that what will be found out, including the clerk signing letters for people to leave the country in the pretense of being county executive members. That Guyo must stop, and he must stop. These shenanigans must stop. We are not interested in sideshows. We want to work for Nairobi. Kiumia kĩhĩtũku MCAs arĩa maranyita mbaru Elachi nĩ matangĩmanirie mbunge-inĩ ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio nĩ mũcemanio wa MCAs a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno na hamwe na Guyo kweherio. Ona mũhũri mũcari Waithĩra wa Chege nĩeheririo na ithenya rĩake rĩkĩoywo nĩ June Ndegwa. MCAs wamejaza mabunduki hapa ndani. Mimi ningeomba DCIO awanyang'anya hizi mabunduki sababu hapa watu watakufa. Other counties are making decisions. We need to respect the party. The party has decided. It has given us the power. We can't be taking the party to court. We can't be taking the president to court because it's decided. These are the rules, these are the laws, and this is how my party should be run. Ndũgamano ya mũthenya wa ũmũthĩ mbunge-inĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũhithũria thĩna mũnene ũrĩa ũhithanĩtio gũkũ na ningĩ gũkahana ta ngũĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno ũrĩ mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka no ũgathararia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. MCA murata wakwa mutumia ndĩĩta wa mapiripiri mũthĩ nyingĩ bado onire nginya MCA na mĩcinga ĩrĩ ĩkai twathire ndũnyũ kũgũra mbũri tũkĩgũra hiti ndagĩka ĩmwe tũkiuga ũhoro ngwerera kũrĩkia na kaũndũ kau gaku gatirĩ ũhoro wĩgiĩ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee Party
kiria ndari kuo ngiuma kioigire ni nduture romboka na niguo njiraga andu ni tondu ndathire rungu rwa mwembe ngirorera handu ha ndutura ciomboke na ta county assembly no ya Nairobi ni county assembly ciothe kuombokire nginya Magogo na Nderi riu ithio twetereire ndutura cigeke uguo guothe they also did the very shambolic nominations gwathire gukiomboka Nderi na nikio o handu wehugura no tucui turatharwo o handu wehugura no twana turario tugithecagwo maitho tondu handu handu tura cia thayo ri twekirire Magogo hau ni ndoima county assemblies ni ndijitikitie na hinya munene no nginya citunyo ma hinya mothe na county assemblies redefinedwo na aikia akura magathura mundu uwi kwaria githungu na uwi gwiciria ta ikonya mundu ngithi interpret documents mundu muthomu na ndiramena na matathomete but we must also bring our intellectual discourses in the leadership mundu towe agathurwo na ari angi guthura mundu towe gwiciria na tuguthoma to kugia degree ni nginya mundu critical ngihota kwaria uguo aragia haha county assembly ciikiro ndoria magiriire kwariria maundu na secondary secret powers tutikaikiria county assembly power iria cio undu wa keri ndathaitha andu na maitu witu meterere BBI report ilonchwo ineanwo tuthome to interpret wakirinaga oko hena legal terms ne gatwira ni kiratino ria ciuga na githungu na gikuyu no matikae kwariria kana kenda tondu no murogi urogaga mwana enda ya nyina mundu othe arari horo wa BBI na kumihura ndathomete ni murogi wa Kagogo Taraira etagwo Zak wakirita gikemwe tukirikia niki hamuno twagayukanio ni ahuri a siasa ni tukura muno twage mwerekera na ihinda riri ni ihinda rio gwati ni hakwa handshake ndirona ni oragire opposition tondu na thirikari igithio komba mbia irie tutarona uri ireka ndiramuriku riria mubunge orire bunge tukirwo interest rate ni irathie ku haicio ati mundu wa bengi no ukiria kwire inwa me ndirarotire huai uri hage interest rate ya 32% kuma 10% uko niki hingire na wiathi ucio abunge ni marorire bunge kurari na bunge igana rimwe ria 60 no mwe na matina kinya haria magana meri ma magana matatu ma 30 na ithatu iria etagwo threshold mubunge wa kumwirorerire arari ku ndagirirwo ni gukwira ati ni aragutongoria akorwo hari hakiginda hari urathi ukomba ngombo wisako muno kwi bengi ici nene ndanagutetera na ndaragutetera na hau niho gukotahwo ni auctioneer ono ngithiurire kuriwe ni ukuria ngoria atiriri andu aitu atongoria aya twina uri ni megutukinyia haria na tugwikatia tutikare idudue na yahujia mwite mahoya tuhoe na tuhoe Ngai tondu Ngai ni gutuigua na ne gatho wagweto it was so unfortunate ni ronire CEO uria urongereire immediately hau ona ndanareka gukie the most greedy CEO we have around to 19%. Yes. Narauga bado iyo ni yakwa kunungiriria ngwenda kugohora ngwenda kugo the member wa county assembly ya Kiambu na kugo ijaria horo wa county assembly no ngorwo ndina hinya muigano na ndindi kwenda kwaria umuthi hwaini wo muthi ndaritie kuma ngoro-ini yakwa urikiru wa ngoro-ini yakwa thini ngi defend county assemblies ndi kwenda kurora kamera iria njira county assemblies iria twina cio ni tuhitiirie muingi wa bururi uyu uria wokirire rucine ugituthura na hinya muingi muno muingi wa Kiambu wa Nairobi wa Kakamega waku wokirire ugakora ati hingura ma TV gutire ndeto ingi turaria tiga citu ithue enyewe na no guikarira giti kina na no gwika kina mugathura mundu agatuika niwe kingu wa bara assembly yao no huraga andu othe tugeka maundu me magigi na mararakaria andu. I want to say this na Moses Kure na regiri undu mwe until leaders we need to apologize to our people and I want to apologize on behalf of Kiambu County Assembly and all assemblies na jere MCAs ne tutigai wana ne turutire andu aria matuthurire wira
we need to do that. We need to go thie macinani tuthikirie mathira ma andu tumahinjie. Governors na inyuĩ tigai kugayũkania andu na mithinji ya gĩteti na kĩ tunyitanei turutire andu aitu wĩra na tunyige siasa. Kamuthia ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩmatwĩroreire na nĩ ũndũ wa thayũ wakwa kwa mũciĩ ciana ciakwa cinjĩrie ndagũcigeithia Grace na Stephanie na Nyambura na TV na mutumia wĩ kũrĩa Gĩthũngũri wĩtagwo nyina wa Muigai wĩ kũrĩa Kahũnĩra mena mwana wa mwarĩ wĩtagwo Stacy. Rĩu ndanina mbara iria ngwĩrĩtwo atĩrĩrĩ mena Stacy ndanina mbara iria ngwĩrĩtwo ndagwĩka ũguo nĩ ndathira. Rĩu ciana ciakwa nĩ ngũinũka ndĩna thayũ na nĩ ndakena mũno ndathuria tũrĩa arata ũguo tũkwĩmĩte twarĩkia maũndũ maya mothe nĩ tũkorwo tũrĩ arata. Thank you muno Bwana Ikonya. Wakiri, asante sana Zach. Thank you very very much. Nejui njata nĩ tũiganĩra no tũtinarĩkia ndeto ĩno no nene na nĩ wega kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ tũrahota gũcanjamũra meciria maitũ ũgaikia ndeto wakiri ũgoka ũkamĩthima ũgoka ũkamĩikia. At the end of the day niĩ nĩguo njugaga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tũrĩaria na mũgambo ũmwe ona tuoneka twĩna mbĩtĩka kana kĩ no tũrĩaria na mũgambo ũmwe tondũ Mũgĩkũyũ ndarĩ etĩkĩra kũgayũkana na tirĩrĩ tirĩ ũrĩa mbere Mũgĩkũyũ ekũgayũka. Ahoe Ngai mahoe. Nĩma. Thank you gentlemen. Thank you nĩ kanya watuhe. Nĩ ngatho makĩria na ithuĩ ihinda rĩu rĩa nditimũrano onawe nĩ ngatho cia mwanya twaria mũno nginya nĩ twariganĩrwo gũkorwo tũgĩgwĩta nawe wĩikie mũgambo no tũrĩkũheaga mweke ũcio wa gũikia mũgambo ona kũruta mawoni maku ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndereti kana ndeto ĩrĩa tũrarĩrĩria. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa niĩ nĩ ngwendete ndũreke tũcemanie rũciũ rũcinĩ thinacara rĩkĩratha na inyuĩ aikari a Thika town arĩa mũnjĩraga ũhoro wĩgiĩ marima me thĩinĩ wa town rũciũ nĩ mweke wanyu mũgakorwo mũkĩaranĩria na mheshimiwa mũmbunge Wainaina wa Jango. Mheshimiwa nĩ agakorwo gũkũ gatagatĩ ga thaa 1 na thaa 2 koguo kĩũria gĩothe anjia kũndũmĩra kahinda-inĩ gaka o nginya mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. God bless you.